Thabarĩ ya Raila Odinga na Martha Karua ya gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi thĩinĩ wa thikũ 44 ciũkĩte nĩ hũrĩtwo njeki thutha wa gĩcunjĩ kĩa mawakiri bũrũri-inĩ makĩria a gĩkĩro gĩa senior council kwanĩrĩra kũnyita tigiti ũyũ mbaru. Mawakiri acio arĩa manyitĩte Karua ũgeni Jumamothi hwaĩ-inĩ hĩndĩ ya irio cia hwaĩ-inĩ gũkũ Nairobi maugĩte Karua na Odinga nĩo mwĩhoko wa rũciũ rwa bũrũri. We wish you all the best and we say we are behind you for any call that you might make of us. Wangari, we know you and we've known you for a long time. And we stand here not because we just want to cheer you on, because we are proud of you, but because we know you. We know you're a strong girl. We know you're committed to certain principles and you stick to them. Nake Karua ũrĩa no wokiri wa gĩkĩro kĩu gĩa senior council kĩrĩa nĩkĩo kĩa igũrũ makĩria ngathĩ-inĩ ya mawakiri bũrũri-inĩ agĩtũgĩria ikinya rĩa aruna ake kũmũnyita mbaru augĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa o mũndũ gũteithĩrĩria kũrehe thirikari ĩrĩ na wendi mwega wa bũrũri. So I want to stand here and say that I accepted because I believe in my captain and I believe he's serious on the transformation agenda. Our ask this time is for Kenyans of goodwill to stand with the nation. We are presenting, in my view, the best agenda for serious contenders to these positions, and that both of us have a demonstrated track record, and urging you to put to test the history of our competition. Riu ni ahinyĩrĩirie aikia a kura makĩria ya milioni 22 bũrũri-inĩ magathura thirikari ya Azimio kwa ũingĩ nĩgetha marike wĩra-inĩ o rĩo. Easy to go on the wrong side. It's so difficult to come back. We still have an opportunity. We are hoping to work so hard to get an overwhelming win to settle the dispute about elections. When there is an overwhelming win, even if anybody questions, because human beings will always question, it will be obvious that it is a legitimate win. Then we can have the mandate to carry on with the unfinished reform business. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.